Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate gũthathaũra makĩria ũrĩa ngero ya Shakahola yakinyanĩire maitho-inĩ ma honge cia ũgitĩri. Kindiki ahithũrĩtie atĩ namba ya andũ 241 arĩa makuĩrĩire mwana wa Shakahola kũrũmĩrĩra mahunjio mogomu ma mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra wona itĩna rĩa gatatũ rĩa kumbũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩacokereria. We have already identified 10 mass graves which are unopened, and we have images from satellite and other technology which we are applying there. Is there a chance that there were crimes like organ harvesting and organ trade, a possibility of money laundering, a possibility of kidnapping, Waziri, a possibility of human trafficking? We cannot talk about organ harvesting when some of the bodies are quite decomposed, but we are not ruling out that. And yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but it's a theory we are also investigating. Mũbango wa Mackenzie wa kunyamaria andũ ũthiĩte na mbere na gũthathaũrwo kũgerera ikundi cia andũ iria Kindiki augĩte ahũthagĩra kũnyabara arĩa mehingĩte gũtigĩrĩra nĩ makua na arĩa maikara mũno matakuĩte makoragwo. Inside one structure we found a very organized menu: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 3 meals, and well balanced with this kind of, it's like a 3-star hotel menu, and the apparatus for cooking were available there. They were eating a balanced diet, just next to starving people. Na gũkũ Minister Kindiki agĩtĩtĩrithia itemi rĩa mwanya rĩrĩa rũhonge rwa ũcirithania rĩarĩ narĩo harĩ kũhe Mackenzie mweke wa gũthiĩ na mbere na mĩbango yake ya ngero, atarĩirie bata wa mwĩkũĩrwo ta ũyũ kũigĩrĩrwo mũrigo mũritaritũ. If we can be able to get Mr. Mackenzie and his collaborators, the most responsible, to face charges for international crimes in our country, under our constitution, under our law, that will be a big statement on accountability over this matter. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrigithĩtio nĩ mũbango wa Kindiki wa gũthamia maabitha ũgitĩri kuma Malindi, o rĩrĩ kuonanĩtio ũtheri-inĩ atĩ kwarĩ na mũndũ wahingire maitho ngero ĩno ĩkĩhanĩka. People want to see action being taken against these officers who were there. The chiefs who were there, they were there. We were told even issued burial permits. We will interdict all officers whose action or inaction is related to the Shakahola massacre. All of them. And not just junior officers, all officers. Ngirifuatira Inooro TV, ĩtĩtagwo Gathoni Wanjihia.